thirikari ya William Ruto ĩrauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mena mũcara matiniwe 3%, nake ũrĩa ũmwandĩkĩte acoke ongerere ĩngĩ 3%. Gũtirĩ vandũ ĩrathiĩ, mbeca no aciaku. Nĩko bũrũri wa Kenya ũrauga atĩrĩrĩ, kabina nĩ gakinya gatũngaũnganie mbeca nĩgetha mbeca icio tuitethererie, tuitũmĩre gũtethereria andũ arĩa megũkũ thĩ kuhakikisha mena nyũmba mbega. Na a lot of misunderstanding thĩinĩ wa bill ĩno. Kĩndũ kĩa mbere, kwĩna confusion atĩ 3% ĩrĩa ĩrarutwa thĩinĩ wa housing fund nĩ tax. Ĩyo ti tax, ĩyo nĩ savings. Nĩ ĩrasavwa employer waku akongerera another 3%. Koguo automatically ugakorwo nwa double mbeca iria ũraigĩrĩrĩte vau in 7 years ugoca cia employer na woce ciaku. Koguo is not a tax. Na nuokorwo ndwe mwena wa civics, lakini kaune kaundu to ugaroria as an advantage. Tondu bado thirikari ni kuoneka ta kwa iongerera a pool of money iria ingevota gukorwa ikiruta wira wayo nacio. Sasa ikiendelea namna hivi, tusipoangalia mambo hii vizuri, itakuwa kila siku ukiamuka utakuwa unapata watu pale kwako wanataka kulipiwa basari, ama wako na magonjwa na mambo mengine mingi sana, ama na njaa. Kwa hivyo kama serikali pia tukienda kuangalia mambo, tuangalie vizuri ya kwamba haitakuwa inaumiza mwananchi wa kawaida.